Mieri ĩtatũ mĩhĩtũku nĩguo amemba a bodi ya kamĩtĩ ya maaĩ ya EWASCO yatuire itua rĩa kũrũgamia wĩra obitha mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo Felix Mutura, ũndũ ũrĩa wamenereirio na njĩra nene nĩ aruti wĩra a kambuni ĩyo arĩa mambĩrĩirie kũrũrũngana na makĩrũgamia mĩhang'o ya ũtambia wa maaĩ kwa ihinda rĩa thikũ 3 makĩenda mũrũgamĩrĩri wao acokio wĩra. Vijana nilikuwa nazungumza na wanafunzi wa Jeremiah Nyaga Technical Training Institute. Kwa mara ya kwanza sasa wameanza kuchota maji ya borehole, eti kwamba maji ya EWASCO hayafiki kule. Ni mpaka wakati gani ambapo tutawacha siasa za upuzi na siasa za kuharibu ziendelee kuharibu institutions ambazo zinaserve wananchi wa Embu? Kumana na ũhoro ũyũ, kamĩtĩ ya Mbunge ya Embu ya maaĩ na marĩa matũrigicĩirie nĩ yambĩrĩirie ũthuthuria wĩgiĩ kũrũgamio wĩra kwa Mutura, na thutha wa mĩcemanio ĩtiganĩte makiuga mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire wa kũrũgamia Mutura wĩra ndwarũmĩrĩirwo, na oho kĩwatho amemba a bodi matiagĩrĩire kũingĩra wĩra wa kambuni ĩyo. Tarĩu board nĩ augaga ati MD ndarathie mũcemanio wa board, no maũndũ mamwe waroria board yagĩrĩirwo kũthie mũcemanio pa year 6 meetings, na within 3 months nĩ arĩkia those meetings, kwa marenda several meetings ketha mavote kuana allowances. Rĩu Mbunge ya Embu nĩ yathĩte thirikari ya kauntĩ ĩcokie Mutura wĩra orĩo nĩguo motungata ma gũtambĩria aikari maaĩ macokererie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo tũrenda kuga EWASCO turenda kuona services ya maji ta kawaida orera thiana mbere supply maji makime supply maji kuria kwingi kianda improvement irambe yambiriria riu niko marame wotana niko maramithiria tondu mangir kungirutwa wira ata kwinenegere riu rionthe. The problem ya irera rite EWASCO ni andu makienda tupesa kuwo so nugo turauga from now forth MD wa EWASCO uria suspended ni acoke gitiri giake na minister wa water na lands atige kuinterview na EWASCO na kenda ivote kurunga mawega. Mutura arũgamirio wĩra hamwe na aruti wĩra angĩ ana a kambuni ya EWASCO, na nĩ wĩra ambĩrĩirie mweri-inĩ wa kanana mwaka mũhĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.